Mwiroreri wa television ya Kameme TV nindakugeithia ndakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umuthi ngehoka ati no atinda wega na thiko ya keri ya mweri wa mugwanja mwaka wa 2021 na ni muthenya wa Jumaa wa kuhinga kiumia aingi haitu niguo makoragwo makihinga kiumia no na ithuĩ guku gwa television iria wendete no gacagura twatinda tugikumathira mohoro kuma kona citiganite cia bũrũri wa Kenya tukumenyithie hwaini wa muthenya wa umuthi na mbere ya nyambĩrĩirie mũtaratara ũyũ reke twambe tumenye mamwe ma marĩa tukuharĩrĩirie. Mwerekera wa kana BBI negathie na mbere ukamenyekana tariki 20 mweri ukite riria cirithania mugwanja igoti ria gucokia cira riko makaheana itua riao thutha wa thiko inya cia guthikiriria cira uyu. Around 23:00 hours we swung into action and we were able to arrest 5. They were 5 in number. We arrested all of them of 5. Mufango wa gutabania wici bengi-inĩ ĩmwe mwena wa Kamukunji gũkũ Nairobi guthata thutha wa arũme 5 kũhobanĩrio nĩ borithi magĩthegetha thingo cia bengi ĩyo. Akenya gũikia mateta thutha wa thogora wa kũhũra thimũ kuongerereka rĩrĩ magoti merũ marĩa magathĩkirwo manjĩrĩirie kũrutithio wĩra. Ndakunyita hogeni oro ringi macio no mamwe ma maria tugukorwo namo thiini wa mubango uyu witu wa mohoro matũra-inĩ njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na Nyambura mware wa Mucha thiini wa ikereka rĩrĩ ria mohoro matũra-inĩ na nĩ atĩ tukiambĩrĩria nĩ atĩ mwerekera wa kana cira wa BBI kana mihango ya BBI nĩ gathie na mbere kana ca rĩu ikamenyeka tariki 20 mweri ukite na rĩrĩa cirithania mugwanja makaheana itua rĩao ho nĩ thutha wa guthikĩrĩria cira uyu gwa ihinda rĩa thikũ inya kĩrũmanĩrĩrio. Ndũmĩrĩri ĩno erekereirio nĩ mũtongoria wa igoti rĩrĩ rĩa gucokia cira riko Daniel Musinga rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mũng'ethanĩro nake mathire aikarĩri gĩtĩ a mũng'ethanĩro no mathire na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ President Uhuru Kenyatta nĩwe wambĩrĩirie mũtaratara wa gũcenjia gatiba. Botio ntũgũkorwo tũgĩkũrehera ihinda rĩtarĩ kũnene cira ũcio nĩ hingo wa kĩrĩkĩrĩra ntũgũkorwo tũgĩkũrehera ũrĩa maũndũ magĩikara nĩ cira ũrakorirwo kĩoya thikũ inya kĩrũmanĩrĩrio. Aya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nake nĩonekanĩte kwendia kĩoneki gĩake gĩa gũtongoria bũrũri wa Kenya kũrĩa aikari a Mount Kenya akiuga atĩ onake nĩanyitire mbaru ũrĩa warĩ president wa hau kabere Mwai wa Kibaki. Akĩaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na kũrĩa gũthiĩte igongona-inĩ rĩa mathiko, Raila ningĩ nĩonekanĩte kwaga kũinainio nĩ cira ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa igoti rĩa gũcokia cira riko na ũrĩa thirire mũthenya wa ũmũthĩ wĩgiĩ BBI. Riuma igongona rĩa mathiko ma Esther Gonyo Gĩthaiga thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ agwĩkinyĩtie gũkũ hamwe na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake Raila nĩonekanire kwendia kĩoneki gĩake gĩa gũgatongoria bũrũri kũrĩa aikari a Mount Kenya akiuga atĩ ona nĩanyitire mbaru ũrĩa warĩ president wa hau kabere Mwai wa Kibaki gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2002. Mimi nilisema tunaleta uongozi mpaka nyumbani mpaka Nyeri na tukafanya pamoja na Kibaki. Hamwe na ũguo Raila mĩario-inĩ yake nĩ ateanĩirie mũbango ũrĩa ũkoretwo ũkĩendio nĩ mũnini wa President William Ruto wĩgiĩ kwarahũra wonjoria wa bũrũri kuma ikĩro cia thĩ gũthiĩ igũrũ. Raila akiuga atĩ we na Kibaki nĩ mambire mũthingi mwega wa ũrĩa wonjoria ũbatiĩ nĩ gũkũra nginyagia mwaka wa 2030 na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũrutithia wĩra mũbango ũyũ no ti kũgarũra. Inawezekana tunaweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi katika taifa letu. Hatutaji mtaalamu mwingine. Tunajua tulipanga pamoja na Kibaki. Hakuna ingine imebaki. Yale imebaki tu ni kutimiza. Ningĩ Raila nĩ akomithĩtie ciĩko cia ungumania iria augĩte nicio cirahinyĩrĩria thirikari akiuga atĩ ũmwe wa muoroto wa kwenda gũcenjia gatiba kũgerera BBI nĩ gũthinga marima ma ungumania na gũtigĩrĩra mbeca cia mũingĩ ciraruta wĩra ũrĩa cibangĩirwo. Tunaona Uhuru anakuwa na shida.
Maana yeye mwenyewe ana matumaini na ana nia, lakini hana watu ya kusaidia yeye kufanya hiyo kazi sawa sawa. Anapiga kelele, lakini pande hiyo wakitoka kuna vuja. Na wigi mutaratara wa gucenjia gatiba kugerera BBI, Raila athiĩte na mbere na kuonania mwĩhoko atĩ ona thengia wa cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko, mutaratara ũyũ no gũthiĩ na mbere na ũkinyanĩrie matanya marĩa marĩ ho. Na tukaleta regi. Sisi tuleta regi. Imeenda kwa half time. Kwa sababu mahakama wamepeleka kwa half time, lakini itarudi. Utali na thayo bururi gutire kundu kungithio na mbere. So we do appreciate that you stood with the president during very difficult times. In fact, you made very difficult decisions. Mĩario no ĩgiĩ BBI ĩgĩũka o rĩrĩ igoti rĩrekereirie thikũ 4 cia gũthikĩrĩria cira wa BBI thĩinĩ wa igoti rĩa gũcokia cira riko, itua rĩgĩtanywo gũkaheanwo matukũ-inĩ ma gũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Akio Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ nao maabitha a borithi kuma Kamũkũnji gũkũ Nairobi rĩu nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo 5 a bengi. Ũũ nĩ thutha wao kũhobanĩrio ciringi-inĩ ya nyũmba cia agendi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthegetha irima rĩa rũthingo rwa bengi ĩriganĩtie na nyũmba ici cia agendi. Mekũrongoreirie kũiya kĩmanjĩka kĩa mũigana wa mbeca citoĩkaine, no ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ gũtũtarĩria, rĩu 5 aya metereire gũkinyio igoti-inĩ na kũrĩa rĩu mekũhingũrĩrwo thitango. Mita itanyiheire igana rĩmwe kuma borithi wa Kamũkũnji nĩ nyũmba yũĩkaine ta Kendia, kũrĩa biacara citiganĩte cithiaga na mbere ta cia irabu, mĩkawa na nyũmba cia agendi. Hwaĩ-inĩ wa ira, mwonjoria wa nyũmba ici cia agendi nĩ aramũkĩrire arũme 5 arĩa marakomborire nyũmba 5 akĩĩra no akombori ta arĩa angĩ. No ũhoro wa kũgegania na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ maabitha a borithi, 5 aya arĩa nĩ Charles Mugo, Frederick Anaya, Gichimu Muriuki, Gabriel Mungai na Ruben Njokia mararongoreirie kũiya mũigana wa mbeca citoĩkaine bengi-inĩ ya Prime ĩrĩa ĩriganĩtie na nyũmba ici. Around 23:00 hours, the would-be robbers started coming in and booked rooms within Ango House. Abitha munene wa DCI John Nyamu oigĩte njama ĩno ya wĩci wa bengi ĩratongoretio nĩ Ruben Njokia na batoni yake ĩrebangĩte na tindo, thegethi, cuma ingĩ cia gũtũra irima rũthingo-inĩ na mũkanda wa gũikũrũka nginyagia nyũmba ya thĩ harĩa bengi ĩno ĩrĩ. And a suitcase which allegedly would have been used for carrying the route that they would have gotten from the said place. Oigĩte nĩguo wĩci wao ũthi na mbere ũtekũmenyeka, marakomborete nyũmba ici 5 iria ikuhanĩrĩirie na gũcoka gũtũra irima ciringi-inĩ nĩguo mahote gũkĩra nginyagia harĩa rũthingo rwa bengi ĩno rũrĩ. Next to that building, we have a bank by the name Prime Bank, and we also have 2 shops. One is the Kuria shop and the Snoopy shop. Mĩhang'o ĩno yothe ĩrathiaga na mbere ũtukũ wa ira thutha wa biacara kũhingwo mathaa ma kabiũ na marĩ ciringi-inĩ. 5 aya nĩ mararemirwo gwĩtiria mũtararĩko wa nyama, kuona nyũmba ĩmwe ĩrarĩ mbucĩrĩ kũrĩa maraikũrũkire na kũrĩa nyama yothe ĩrĩa ĩrarĩ hĩu. When we have like that person on our side, the common mwananchi is in a safe environment. Thutha wa kũhũna, maracoka ciringi-inĩ na gũthi na mbere na mũbango wao wa gwetha ũtonga wa naihenya, na mathaa-inĩ ma 5:30 cia ũtukũ marakinya na kwambĩrĩria wĩra wa gũthegetha rũthingo. No kũringana na Nyamu, mũbango ũyũ ndũrarĩ ũgĩe na umithio o wothe, kuona nĩ maranyitĩte riboti ya mũbango ũyũ thutha wa gũkunyĩrwo na marakoretwo makĩmahũra ndurumeni. Around 23:00 hours we swung into action and we were able to arrest 5. They were 5 in number. We arrested all of them of 5. They are in our custody and we are in the process of processing them to be arraigned in court on Monday. Mwanya ũyũ ciringi-inĩ ĩno niho maabitha a borithi methaĩte na mĩcinga na imũrĩ maraingĩrĩire na kũmahobanĩria. Thutha wa kũhũngwo mahũri, 5 aya nĩ maraumbũrire muoroto wao ũrarĩ kũiya bengi na biacara ingĩ.
Mũtongoria wa Mbatũni ĩno Ruben Njokia kũrerĩkana nĩ mũriũ wa cibũ ũmwe mwena wa Gĩthũrai na akoretwo wĩkinaĩ-inĩ makĩria ma mĩaka 15 na ena macira maingĩ magoti-inĩ. We have one Ruben Njokia Gunyu, who has an active case in court. The case is being handled by DCI Kamukonji, which is also a robbery. So from look of things, we are still profiling them, but from look of things, this is a person who has decided to thrive along those lines of robbery. But I think the 14 days are over. Ũici wa gũthegetha bengi ti mũgeni bũrũri-inĩ, kuona mwaka-inĩ wa 2016 aici matoĩkaine nĩ menjire irima rũthingo-inĩ rwa bengi ya Equity na kũiya mũigana wa mbeca citoĩkaine mwena wa Kayole. Gũkũ mwaka-inĩ wa 2017 mwena wa Thĩka, ciringi mirioni 50 nĩ ciaiyirwo bengi-inĩ ya KCB thutha wa aici kwenja mũtaro na thĩ wa bengi na gũcoka gũkinya kũrĩa mbeca cigagwo. Nĩ wĩici ũhananĩtio na thenema kũrĩa tũrĩa nĩme tũtano tũrameragiria matakĩmanjĩka kĩa mbeca gĩtoĩkaine thĩinĩ wa bengi ĩno, no rĩu tũgũkorwo tũkĩng'ethanĩra na watho. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Agio Gĩtaũ wa Wanjikũ no ndĩreyũria andũ acio maraiyaga mbeca mathi makagũra irio kana kũrathiaga atĩa, tondũ rĩrĩa maronire nyama anga mararĩire mararirima cia mũici nĩ 40 nĩ haku imenyerere kũrĩa kĩndũ kĩene. Tabe tuikirie o hanini nĩ tũgũcokereria na mohoro matũra-inĩ ihinda rĩtarĩ kũnene, kwoguo ndũkanyegenyera mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakumenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre, tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ, tũkũnengagĩrĩria mwago tondũ ũyũ nĩguo mũciĩ wa ikeno. Aragĩthania maciarerirwo maya matatu thaya thuri aragĩthania wega mũno aracoka athuri agwatha ithatũ aracoka mera kĩroro mangũkũ. Nyitanĩra na Kiengei Live igĩterefwo nĩ Mũthee Kiengei na Mũthee Kĩhoto.
aya matumaga wigue wi sete ni muthenya wa Jumamothi thaa 2 cia utuku karora maundu maria maturigiceirie maundu maria maratugia ona haria tunginyitanirira naguo muthenya wa kiumia cihanda thaa 1:30 ni Kiengei live mikwekwe haria ugumuragwo ugacemania na aini ona ageni a mwanya ni Kiengei live thiini wa Kameme TV muthegi wa ruriri mwago mama. Kameme TV muthegi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Wega nä tåcagå gwätä gutwarana hamwe na ithuĩ mohoro marĩa ũramamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe karavĩceni-inĩ ya Kameme TV no tũrũmagĩrĩra kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya Gichimu Joseph rodo mwena Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 tũgakĩaranĩria tũmenye watinda atĩa. Maabitha akuma honge citiganĩte harĩa nĩ hamwe na a kaunti ya Naikuru rĩu nao nĩ manjĩrĩirie kambeini ya gũthomithia arĩmi ũhoro wĩgiĩ watho mwerũ wa waru mũno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Njoro. Mawatho maya manjĩrĩirie gũthingatithio mwaka mũthiru na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe marakua waru nĩ mandĩkithĩtio na ningĩ hatirĩ ikonia rĩa waru rĩkũhĩtũkia kilo 50. Hingo ya kambeini ĩyo mũnyinyi wa County Commissioner mwena wa Njoro John Bogwa augĩte atĩ agũtigĩrĩra atĩ mawatho maya mothe nĩ marũmĩrĩrwo na kinyi. Today we are out for an exercise to check on compliance and sensitization of farmers and various stakeholders in the entire value chain for Irish potatoes for the purposes of ensuring that compliance levels are increased or are raised because we are aware, all of us, that the government came up with regulations to ensure that the Irish potato industry is regulated. Joro, what we have actually been doing, we have been sensitizing farmers through various barazas on these regulations and on compliance, and also avenues such as the field days and farmers exhibitions pertaining to crop Irish potato regulation, whereby we are encouraging farmers as growers to register and also growers association. Hii maneno ya viazi ilikuwa imetunyanyasa zaidi, lakini kwa sasa kwa hii nafasi mmetupatia 50 kilos imeanza kutusaidia kwa sasa, lakini akituongezea, tunataka tena atuongezee bei zaidi. Hii kilo 50 angetuwekea 800 ingekuwa afadhali. Sasa ingebidi brokers muongeleshe brokers ndio apimage 50 kilos kwa bag. Mawatho me gũteithia mũrĩmi mangĩrũmĩrĩrwo ũrĩa maigĩtwo. Tũgĩthiĩ na mbere, kambuni ya insurance ya CIC nayo nĩ ĩkĩte mogarũrũku thĩinĩ wa ũtongoria wa bodi na muoroto arĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ agacĩrithia motungata mayo ona makĩria. Na rĩu Nelson Kuria rĩu nĩwe gũkorwo akĩoya wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ ũũ nĩ thutha wa James Magomere gũkorwo akĩhurũka ũũ nĩ thutha wa ũtungata wake wa mĩaka 16. ya motungata thĩinĩ wa kambuni ya insurance ya CIC mogarũrũku nĩ matabanĩtio ũtongoria-inĩ wa bodi ya kambuni ĩno, na kũrĩa rĩu Nelson Kuria ekuerera arĩ we mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno. Kuria akoretwo na ũmenyo wa kĩwĩra kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 36 honge-inĩ cia andũ kĩũmbe na cia mũingĩ, na nĩ akoretwo ehotanĩire ngoga itiganĩte cia gũtambũra ũtongoria wake thĩinĩ wa sekta ya insurance. Kuria nĩ atungatĩte arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni itiganĩte na nĩwe warĩ mwambĩrĩria wa rũhonge rwa insurance rwa AIO.
Mogarũrũku-inĩ mangĩ nĩ kwamũrwo kwa James Njirũ arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi. Njirũ nĩ akoretwo arĩ mũtongoria thĩinĩ wa kambuni itiganĩte, arĩ nĩ hamwe na gũkorwo arĩ ũmwe wa amemba a bodi thĩinĩ wa bengi ya Cooperative Holding. Kuria araiyũria ithenya rĩa James Magomere ũrĩa ũrahurũka wĩra thutha wa gũtungata kambuni-inĩ ĩno kuma mwaka wa 1988 na anjĩrĩirie gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo mwaka wa 2004. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, Magomere nĩ agathĩrĩirio nĩ itemi rĩrĩa aranyitĩrĩire harĩ gũkũria motungata na kũmĩtua ĩmwe ya kambuni iria cirĩ igweta motungata-inĩ ma insurance. Mũmemba ũngĩ ũrĩa ũrahurũka wĩra nĩ Joyce Patel. Aya, tukiuma hau tumũrĩke riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ thutha wa gweterera kwa ihinda iraya, rĩu aikari a itũũra rĩa Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo marĩ na mwĩhoko, na ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kwambĩka waki wa thoko ya kĩrĩu. Waki wa thoko ĩno ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhũthĩra makĩria ma ciringi ĩngĩ ciringi mirioni 30, na ĩrĩ na ũhoti wa kũiganĩra onjoria 900. Akĩaria hingo ya kũrugũria waki ũyũ, gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu James Nyoro augĩte atĩ aikari no megũkorwo makĩgunĩka na thibitarĩ njerũ na ĩrĩa ĩrakwo mwena ũcio hamwe na ceceni ya motungata ma thirikari. Turenda guthondeka thoko ya Gatũkũyũ, andũ makoimaga na kũu gũka kuona ũrĩa thoko ikoragwo ithondeketwo kana yakĩtwo, nigetha ũrĩa tugaga atĩ ũkiuma mũciĩ kana ũroima makwa kana ũroima mang'u kana ũroima kwa njui ũkoiga atĩ ndathiĩ thoko, woka ũgeka maũndũ maku mothe haha, nginya onokorwo nĩ ũtwaraga ngari driving license, hakorwo hena Huduma Center ũkahingia maũndũ maku mothe haha. Ũguo nĩguo tũkwenda thoko ĩno ĩkorwo. Koguo face ĩno nĩ ya kwamba kweheria mbura na rũkũngũ, nĩ megũcoka meke master plan nĩgetha tuone maũndũ marĩa tũgũthiĩ tuongereire. Wa kerĩ nĩ barabara ĩno ya gũthiũrũrũka, tondũ thoko nĩ tũkũmĩthondeka na nĩ tũkũmĩkĩra kabro nĩgetha rũkũngũ rwehere, naguo rĩu tũtingĩcoka tũtige gũkũ, tũtige atĩ kwĩna rũkũngũ. Nĩ tũkũrora thĩinĩ wa budget tuone mbeca iria tũngĩhota kuona. Mahinda marĩa kurĩte gũkũ nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩ tondũ ona endia agũri matiĩtĩkagĩra kũingĩra nĩ tondũ wa ũrĩa gũtondorete, ona makĩria tũkairĩrwo, ona indo citũ ikahana ta itarĩ njega. Niĩ nĩ ingĩcokia ngatho na ngĩre gavana witũ athiĩ na mbere tu na mũbango ũyũ, na makĩria atwakĩre thoko ĩno nĩgetha ũhoro ũcio okorwo nĩ rĩrĩa kurĩte tũkagĩa na ihinda rĩega rĩa kwendia. Mathaa ici tũraria ũguo twĩna over 900 traders arĩa maratrade thĩinĩ wa thoko ĩno ya Gatũkũyũ, na tũkaigua tũhotekwo nĩ wendo waku mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwakĩra thoko na gũtwĩrĩa no gũtwakĩra, na ndĩreciria kumanagia na ũmũthĩ ũguo tũgathiĩ haha ũguo. Thoko ĩno nĩ gwakwa na nĩ tũrĩikaraga wega twĩna thayũ, tũtekurĩrwo tũtekwarĩrwo nĩ riũa na indo citũ citegũthũka, kana tugũia ndo itũ. Tũgĩtigana na icio, gĩkundi kĩa aruti wĩra kambuni-inĩ ĩmwe ya mĩako na ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta Roko rĩu nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gũkinyanĩria kĩhoto kĩao. Ũũ nĩ thutha wa mwene kambuni ĩno kũmatiganĩria atamarĩhĩte onakĩ. Kũringana na aruti wĩra aya, na igeria rĩao rĩa gũkinyĩra mwene kambuni ĩno nĩrĩringĩte ihiga, kuona ndoyaga thimũ ciao ona kana gũcokia ndũmĩrĩri ciao cia thimũ. Thutha wa kũruta wĩra na kambuni ĩno kuma mwaka-inĩ wa 2019, rĩu marenda kĩhoto kĩao, makĩũria rĩu marĩhwo mĩcara yao ĩrĩa makoretwo marutĩire wĩra.
So I've been working for Roko Kenya Construction Limited. Now, we are going through some predicament here. Our boss, who was the main contractor, that is Roko Kenya, one Mr. Derek Klassen. We just woke up one time and we were told that he sneaked away out of the country. And our main issue was, since then, we've never gotten a clear information whether the contract was terminated so that we stop coming to work as usual. And then the second one was on the payment. Like, because we've not gotten that clear communication, we've been coming to work on a daily basis. And then when the month end comes, we require our payment. There is nobody to pay us. The relevant government agencies, I mean the agencies concerned, that is, starting from the Ministry of Interior. If Dr. Fred Matiang'i is listening to me, let him use any available resources, any resource to his disposal, such that we can find this person. That is one Derek Klassen, such that he clears with us. We were employed, it was official, we have letters of appointment. Na riboti yo niyo gukorwo igitwithiraniria mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo mathaa-inĩ ma thaa ithatũ nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na mũtambũrũko wa mohoro. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gichimu, tuma na Nyambura wa Mũcia, na nowe tũgũkorwo nake gwa kahinda ga ithaa rĩmwe na ndagĩka 30. Kwoguo kenerera wĩroreri wa Karavisheni ĩno. Kameme TV.